Tũmakĩtie matigana mau mothe. Mũikari nĩ aratwarirwo. Ĩĩ. Nakuru National Park. Ĩĩ. Awandia matha. Ĩĩ. Kai. Kai. Nĩ kambuni ĩtagwo Valley Rock Tours. Ĩĩ. Maragĩrirwo na gĩkari hau mũciĩ. Ĩĩ. No rĩu ngwĩciria mũndũ ũcio ndanamera ũrĩa magĩrĩirwo nĩ gwĩkĩra. Tigana na atumia. Ma. Tondũ he mbica ndatũmĩrwo mami nĩ arahatĩte kĩmũigua-inĩ. Ma. Ma. Atĩ agĩkĩrire Kitenge National Park. Enda kwa shetani. Ma. Nĩ ngũgũtũmĩra mbica icio tamaka mami arekĩrire kitenge. Makiura mwana ngĩma kũu. Oye. Rĩu rĩ na arakua tũirio. Ĩĩ. No kwa Jimmy wa Choma nĩ maretwo tũnyama. Ĩĩ. Maingĩra rĩ nĩ gĩkĩ gĩa kũhingũka igũrũ. Mami arerwo akinyange igũ. Na araheo binocular. Arĩa ahũthĩra. Athiĩ kũrorera mũrothi binocular-inĩ rĩ. Mami arahonire wĩ ngari thĩinĩ. Akizoea ni kupelekanga wazazi National Park mapema. Kuna mapema. Ona Rogers tũgĩthiĩ Manchester. Mũgithi wateng'erire na thitima. Akĩrũgama gĩtĩ-inĩ agĩikara mũgeka-inĩ. Akĩnjia kũigua akĩnjĩra araiga tena thĩna wa prostate. Twagũthumwo. Ngai tũrathimĩre aciari. Tũrathimĩre aciari harĩa marĩma. Na zoea ni kuwapeleka National Park. Kai. Okay. Mũgithi nĩ ũrakinyire gwitũ. Mũgithi nĩ ũrakinyire. Ndiakora ikũrũkire ũkuĩte kĩrĩa bataraitha.